Maria tukuhariri noro hwaini. The strike has been suspended. Yes. That is what I want our Kenyan citizen to hear. The strike that is ongoing is suspended for a period of 1 week to provide an avenue for consultation, negotiation between the government and the stakeholders. Mugomo wa ukui kurugamio kwa ihinda ria ciumia igiri. Voko Africa kugandu 12 nio marakwiriire mirurungano-ini ya guteta thogora wa maguta. Onjori ya gutara hathara ya wanangiki wa mirurungano ya gutetia thogora wa maguta. Na haho ya murimo wa Ebola gwakiriria mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Good, nawega ni twacemania ringi mathaa maya ma hwaini ni undu wa mohoro mainoro hwaini haria hothe uri amukira ngeithi kuma kuri timu yothe iri haragiriria mohoro ma Inoro TV. Ritwa riakwa ni Kamau wa Kang'ethe na thiini wa studio tuna Liz Wangari ni uciorona akiaria na moko. Karibu sana we uri thiini wa bururi ona we wija ya jamhuri. Thirikari ina thiko mugwanja ihingie matanya ma anyiti itemi oramatine wa ruhonge rwa ukui wa muingi. Kwaga uguo mahundukire itharaita riria rihotometie mihango bururi handu wa ruma itharaita ria kuiga miro yao thi. Wiguithanio uyu ukinyaniirio thutha wa mucemanio gatagati ka arugamiriri a ruhonge ruru na thirikari ikirugamirirwo ni Minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen na murunawe wa hinya wa thitima Opiyo Wandayi. Waweru wa Nyambura no ratuhingurira mohoro maya ma Inoro hwaine na ripoti yo. Miario ya kuhorohia githagathago kiria kihotometie mihango ya ukui bururi handu wa ruma kurumirira mugomo wa anyiti itemi ruhonge-ini ruru ni undu wa nyongerera ya thogora wa dithuru na beturu irambiriirie o hwaĩ thirikari ikirugamirirwo ni Minister wa ukui Davis Chirchir na murunawe wa hinya wa thitima Opiyo Wandayi ona gutuika irungo ria mbere ritirari na umithio. And I believe Bwana Chirchir, with all due respect, we did say that we are going to communicate here, clear and open, that we have not agreed, so that we carry this conversation forward. And you did state that we may have tomorrow Tuesday, we may have tomorrow Wednesday. Are we clear, members? Yes. We did not agree in anything. Irungo rieru ria miario no riruguritio rucini rwa muthenya wa keri rigitongorio ni Minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen naguo mwihoko wa aramati ya ruhonge rwa ukui ugitirirwo ni Governor wa Nairobi Johnson Sakaja na thutha wa gutungania meciria ndogo njeru irehetwo ni wiguithanio wa kuhe thirikari thiku mugwanja cia gwetha kihonia. We have got the white smoke. We have had very, very candid deliberations with the leadership of the public sector transport operators since yesterday. Those deliberations have been concluded this morning, and I must confirm that they have been concluded successfully. It was agreed that that there was need for negotiations between the government and the stakeholders at a high level, and that those negotiations must be undertaken within the next 1 week. That in the interceding period between now and Tuesday, 26th May of 2026, that the strike that is ongoing is suspended for a period of 1 week to provide an avenue for
consultation, negotiation between the government and the stakeholders. The strike has been suspended. Yes. That is what I want our Kenyan citizen to hear. Yes. And since we have a nation to build, yes, and a government to run, yes, Kenya is ours, yes, and we should build it. We have found a way forward together. We'll have very high level deliberations. Watu warudi kazini, watoto waweze kurudi shuleni, watu warudi kwa mashamba. Let us build our economy even as we resolve this issue. Anyiti itemi ruhonge-inĩ rũrũ mena gĩathĩ na President William Ruto mũthenya wa Jumaa kiumia gĩkĩ ahũndũka kuma mũciĩ-inĩ wa Astana bũrũri-inĩ wa Kazakhstan icera-inĩ rĩa gĩthirikari. Mbere ĩyo horohio ĩrĩa mekuma nayo nĩ gũcerehũrĩrwo thogora wa ndithũrũ na ciringi 10 na nĩguo ndĩgathogwo na njĩra ya gũtukanio na maguta ma tawa mongereirwo thogora na ciringi 38. No merĩte athii atĩ matigecirie hena ikinya rĩkĩene thirikari ĩtacũkĩtie rĩa gũtũma macenjie nyongerera ya ũkui ĩrĩa meriga kũgathĩka kuma thogora wa maguta wongerereke, noguo nĩ kuga atĩ Akenya magĩrĩire kwĩharĩria kũrikarika mĩhuko-inĩ gwĩtiria nyongerera ĩno. Mine is to urge all our membership, our drivers, our conductors to resume operations effective immediately so that we can be able to assist our Kenyans continue with their normal running. Gatagati-inĩ ka gĩthagathago gĩkĩ gĩothe mwĩhoko wa mwene ngari o wothe nĩ atĩ mĩario ĩno yakinya metha-inĩ ya president nĩ agathĩria wagagu ũrĩa ũrikĩte bũrũri-inĩ igũrũ rĩa ikĩro cia maguta marĩa marahũthĩrwo rĩrĩ kũrĩ na mũhuhu wa atĩ maya gũkorwo nĩ ma gĩkĩro gĩa thĩ ũndũ mangĩthũkia injini cia ngari. Thank you very much. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa matatũ mwena wa Olkalau Nyandarua nĩ marutĩte mahĩtia atongoria a kĩama kĩene matatũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgamia mũgomo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe thirikari ĩtagũithĩtie thogora wa maguta. Maruga ikinya rĩu rĩtirĩ na ũguni rĩkũrehe kuona nĩ ũhũthũ thirikari ĩrenda o mahinda mahĩtũke nĩgetha ũndũ ũyũ ũriganĩre. Simon Igure nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma Nyandarua. Mathaa manini thutha wa mũgomo wa gũtetia thogora wa maguta ũrĩa ũranjĩrĩirie mũthenya wa ira gũteanĩrio kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa matatũ mwena wa Olkalau nĩ mokĩrĩire ikinya rĩu makiuga kĩama kĩa ene ngari cia matatũ nĩ kĩmathiganĩte. Ithuĩ twarĩ na mũgomo wa matatũ na mũgomo ndũnatũteithia gĩtũmi ithuĩ tũragoma nĩgetha maguta magũithio bei, no mũtingĩgũithia maguta na ciringi 10 mũtĩa nĩ mwatũteithia. Andũ a association ya matatũ nĩ mwatũgũithia gĩtũmi mũngĩarakia tũgomio noko nĩ wiki ngima na maguta magwe. Maugĩte mũgomo ũcio ũrabatie gũthiĩ na mbere nginyagia thirikari ĩgũithie thogora wa maguta, hĩndĩ rĩu ũrĩa kũrĩ gũtirĩ umithio magĩte naguo thutha wa kũgoma mũthenya wa ira wothe. Tinona twateithĩka nĩ mũgomo ũcio tondũ nĩ twatĩrio wĩra thikũ 2 na twagũithĩrio ciringi 10 kwĩrwo atĩ tweterere wiki ngima kaba tũngĩerwo tũikare tũtakĩrĩ wĩra nginya rĩrĩa magakĩgwa. Na nĩ one time kamaguta marakĩgũithio kamareterera nĩguo maguta makĩgwe. Okorwo nĩ maratũgũithĩria makwagĩrĩirwo gũtũgũithĩrio. Ũcio noguo mũgambo wĩkĩtio nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui kaunti-inĩ ya Kajiado, onao makiuga itanya rĩao rĩnene rĩa kũgoma rĩrarĩ gũkinyanĩrio gwa kũgũithio gwa thogora wa maguta. Biashara jana zilifungwa, maisha zikapotezwa, kukakuwa na looting na kukakuwa na destruction of property. But was it worth it? Kwangu, I think it was not worth it. Ongelea mambo ya diesel, mimi nilikuwa nauliza kuhusu petroli juu hata mimi bado imeniguza. So nilikuwa nauliza juu yenyewe hiyo mafuta ya nini ya diesel imeshuka na 10 bob. Hata sisi tulikuwa tunataka hata sisi watu wa pikipiki tukiwa nikipresent watu wa pikipiki nilikuwa nauliza mambo ya petroli. Mbere ya rĩanĩrĩra rĩrĩ mĩhang'o ya wonjoria mwena wa Olkalau nĩ gũcokereirio kahora ahũri biacara makĩenda thirikari gwetha kĩhonia gĩa gũtũra harĩ thĩna wa thogora wa maguta kwambatĩra. Maguta marĩa marekĩrwo ngari matatũ ma ciringi 300 nĩmo marathiĩ kilomita 1
koguo mundu wa matatu angikorwo ndekuongerera mbeca eguthie hathara ciringi 20 tondu icio nicio gukorwo akiona mandikire uhoro wa maguta national disaster tondu no ni totoroku down ya bururi na nigetha thirikari yarikia gwika uguo ikire subsidy maguta-ini uria uhuru ekire hindi ya covid-19 bani maundu mahanaine na covid tondu maguta maicite bururi wothe na haria mari maica macu tingi mahota tureire ciana bithi no matinakorwo makiingira cukuru ni undu wa ithagathago iria cikoretwo guku mwena wa Karau Taira St Joseph mwana ni ahurirwo tia gas. Ona kuhana uguo mwena wa Tumaini na Injinia ni kuma na mirurungano muingi ukiuga ambunge nio matararuta wira wao na uguo gucungirira thirikari gutuaga matua ma kuhatiriria muingi. Muguno turia atiriri mundu wothe mbunge na senator ni magirwo guka kuri andu nigetha bakameraga bill irahitukio na kirege gutumite tumira na njira ya muthemba ucio ti kindu kingi akorwo ni mundu ucio wa energy ucio wa maguta agatwariria ena mwitio akorwo ni mundu ta Badi agatwariria ena mwitio tondu ni ahunu oguo mwitio wa andu ucio mundu gutu president aigite hau niguo watukinya handu hari tondu acio nio twatumite thiini wa bunge na nio marongerera maguta na nio mahete mundu gwitwo Ruto mandate ya gwika maundu maya mothe areka. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Mugomo wa gutetia thogora wa maguta utigete family citanyihire 10 na kieha thutha wa gute endwa ao mirurungano-ini ino. O ni kuringana na gikundi gia kurwira ihoto cia mundu Voco Africa aria mugite andu angi 10 marahonia nguraro thibitari-ini citiganite. Gicimo Joseph tuhende tucimakiria. Guku ni mucii kwa Jojo na Kamau mutwarithia wa boda boda uria uracemanirie na gikuo giake muthenya wa ira thutha wa kurathwo githuri hindi ya mugomo wa gutetia thogora wa maguta. It was shocking cause I didn't believe it. Even now I don't believe it. Alitoka tu home, tulikuwa sawa, alafu suddenly nikasikia news ameshutiwa at the chest and is gone. Kuringana na family yake, George uria ni wa ukuru wa miaka 32 ararathirwo ni maafitha a borithi riu makirerera kihoto kiao kuona no urari uteithio kuri mutumia na family yake. Turakaira mutumia wake one onoko ni kihoto giake. Justice for George. Ithuĩ no guo tungiuga twita family. I've been left with a less than 2-year-old child is Gianna and the other one on the way. Moshari-ini ya City guku Nairobi, family ya Joseph Kario nekirite mukonde gikuo kia mwendwa wao na uria urahurirwo rithathi mwena wa Githurai na gukua hau ndeto iria iramakinyeire na njira ya thimu. Ndirahurirwo ni namba strange. Ndahurirwo ni ndiroya. Ndanahitha. Aranjirie we ni siwe ni anko yake ndiramwira ikatiriri uka St John ye kiarie ni ya pass. Immediately ni ndira park road ndira request krea boat ndira haruka nayo. Simu nikiwa kwa nyumba nikakujiwa na watu nikaambiwa amepata accident, but venye nilifika sikupata ni accident. Nilipata asa pass, alikuwa ameshutiwa kwa kifua. Detono taino thibitari-ini wa Kenyatta kuri Dennis Kwayumba uria urakuirirwo ni mwendwa wake Prudence Mali wa miaka 20 thutha wake kurathwo mwena wa Marurui hakuhe na kuria ikaraga. Hiyo shooting ilifanyika hivi. Alitoka kwa nyumba akienda duka. Wakati alimbapo alikuwa anatoka duka sasa akirudi, alikuwa amefika kwa gate na hapo ndo alipigiwa risasi. Kuringana na riboti iria irekereirio ni gikundi gia kurwirira ihoto cia umundu Voco Africa, andu matanyiheire 10 nio marakuire na ni thutha wa nguraro cia rithathi guku kiheri kiage makihonia nguraro. All of these cases that we are following up are of police shootings, and a good number of them it is shooting in the chest, and judging from the wound you can tell that these were close shots. Kaunti ya Nakuru ni etogoretie na namba ya ikuo iria cironekire. Gikundi giki gigikumithia maafitha borithi ni kuhuthira hinya mukiruku na kuria ruhonge rwa IPOA kuhanyukio thuthuria. We are now trying to work with IPOA
and the relevant authorities to make sure that the autopsies are done as soon as possible so that we can ascertain the cause of death. And then immediately after that, we of course begin the process of ensuring justice is done. Handu-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph. Gwatinda mbĩtĩka hiũma gatagatĩ ka maabithaa a borithi na arũrũngani arĩa rũcinĩ mekũingĩte ciingĩrĩro ciothe cia kũingĩra mwena wa Gĩthũrai, nao maabithaa a borithi mamatoria hinya na kũhingũra njĩra. Borithi nĩ mauma na kĩbarũa kĩritũ kũhoreria andũ aya makĩenda metĩkĩrio mahinge barabara ĩta njĩra ya kũng'ethera thirikari nĩ ũndũ wa kwambatĩrio gwa thogora wa maguta. Mwandĩki witũ wa mohoro Njenga wa Wambui atinda Gĩthũrai, neno nĩyo riboti yake. Ihenya na migambo ya kũrathwo kwa rithathi, ndogo ya gũita maithori na marori ma kũmingia maĩ ma kũrereka. Nĩcio ciatinda mwena wa Gĩthũrai, kũmwe gwa kũrĩa gũtindĩte mũrũrũngano mũthenya wa kerĩ kuma kwambatĩra gwa thogora wa maguta, mũthenya ũrĩa arũrũngani mambĩtie na kũhinga barabara ya Thĩka na ciingĩrĩro ciothe cia Gĩthũrai gĩa 44 na 45. No kumana na ũrĩa kũrahanaga ira wa kerĩ, maabithaa borithi matindĩte cemba. Arĩa mokĩte methaĩte na ndogo ya gũita maithori meharĩirie kũng'ethanĩra na arũrũngani na ihenya rĩarema. Ngari cia kũmingia maĩ ma kũrereka itigwĩtigĩraga kũingĩra icocoro cia Gĩthũrai. Nao arũrũngani mekwĩrũmĩte keni makauma gũkũ thogora wa maguta wa ikũrũkio thengia wa rũkũngũ rũrĩa monetio nĩ maabithaa borithi. Ũrũme wao ndũnyegenyũkĩtio, gũkũ amwe ao maremererwo mekwĩhithaga ibanda-inĩ na angĩ matinda makĩhanyũkania na maabithaa borithi. Maabithaa aya makĩmacinda wara kũhĩtũkĩra maabithaa a borithi matauma na nguo cia borithi na arĩa mahotete kũnyita gĩcunjĩ kĩmwe kĩao, gũkũ amwe makĩgunwo nĩ ihenya ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩnene nĩ kĩnyitĩtwo. Thutha wa mũgomo ũyũ gũkorwo kĩrũgamio, rĩu maitho mothe marorete mone kana hihi honge ici ciothe nĩ igũkorwo ikĩiguana na moke na kĩhonia gĩgũtũra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩthũrai, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Na ũmũthĩ arĩ thikũ ya kerĩ ya mũgomo gũtetia mathogora ma igũrũ ma maguta. Onjoria matiganĩte aingĩ matigana kũhingũra biacara ciao makĩria gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, na arĩa mahingũrire matinda magĩcũrania cia kũrĩa bũrũri ũrorete kuona matiuma na agũri ta ũrĩa Gĩtonga wa Wambui amakorereire. Rũcinĩ rwa kerĩ uma mũgeni mũciĩ mũnene wa Nairobi, no wĩcirie taũni ĩno nĩ maganjo. Ũũ nĩ thutha wa nduka nyingĩ kũhingwo kumana na mũgomo wa gũtetia mathogora ma igũrũ ma maguta. Namba nene ya onjoria magire kũhingũra biacara ciao kuona matiuma na njĩra ya gũkinya taũni kumana na mũgomo wa matatũ, na arĩa makinyire onao matiuma na mũnyaka kuona matinda menyitĩte rũthĩa na mũthia mũthũkũmi wa Nairobi gwa thikũ ya kerĩ ainũka moko matheri. Na icio ino ya maguta nĩ affected mũno, wakora nginya customer matirahota gũkinya harĩa tũrĩ, wakora nginya ithuĩ tutirahota kũrĩha supplier. Since morning hakuna clients, tulikuja na fare, we have to go back home na tujui tunarudi aje because there are no customers. Na mimi ndio huyu, hata sichausa ndo hata kutoka asubuhi, hata ndo moja sichausa. Sasa sijui tutakuaje maisha, serikali wasikilizane. Igũrũ woguo onjoria aya nĩ mararakĩtwo nĩ mĩario ya atongoria amwe thirikari-inĩ na arĩa maugĩte maracenjia ta kĩmbũ na makĩria gũkira rĩrĩa mena irio tũnua. CS Badi ũrĩa arĩ hoi o meciria marĩa arĩ namo na itanya rĩrĩa arĩ narĩo eta mũmbunge rĩrĩa arĩ mwena wa ng'ethanĩro wa opposition nĩ arĩ na meciria mega mũno. Bei ya maguta ĩkũhamba, indo ciothe ciambatĩte hamwe simultaneously. Koguo tũkakĩũria atĩrĩrĩ, Badi ũcio tondũ ici nĩ waikarĩire gĩtĩ kĩu ndangĩhota eciria ũrĩa eciragia tafadhali. Kũraya na onjoria Eji nyingĩ cia ngari ciuma iharo cia kũheana ng'ano cia tene onokorwo ti tene mũno. Ngari ikĩrũgamio itarĩ na mwĩhoko wa kũhũrwo cabica ikuhĩ. Nao athii magĩtigwo na wendo wa thabarĩ ngoro-inĩ ciao ũrĩa ũtanakinyanĩra. Na hii magari kuna zingine zinalipa loan. Hii magari watu wanatarajia wengi, familia yetu saizi wakuli sababu ya
hakuna kazi. Sasa nimeenda hasara kama 10,000. Saizi hata watu kwa nyumba hawana chakula. Saizi madereva wameumia sana. Tunaomba rais, tafadhali Bwana William Ruto kuangalia mafuta sana. Mugomo guthira ni undu umwe, no andu aria waguna na aria matigwo magitara hathara ya makiri ma mbeca ni tathi na iguru. Aingi magetigwo na merira ma kuiga macembe mao thi kwa ihinda ria thikũ 2 kirũmanĩrĩrio, na muthia mainũka moko matheri ta mwendia wa gacaũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njetagwo Gitonga wa Wambui. Mugomo wa matatu uria urugametie ukui wa muingi gwa thikũ 2 ni urugametio kwa ihinda ria thikũ 7 thutha wa ciama cia ene matatu kuiguanira na thirikari kwa ihinda. Riri mihang'o ya muthenya itanyitwo gucokereria mugomo ucio utigite hathara nene ya ikuo, uthukangia wa indo na guthukia riera ria thayo goko bururi-ini. Hathara ria yumanite na mugomo uyu iratiga ciuria ndito itari na mucokia makiria thutha wa mugomo uyu kwaga umithio ungiteithia muingi. Mwangi wa Maina ni aramurika ndeto ino makiria. Agikuruka ngathi cia wabici ya president a Kenya muima na mwihoko munene ati kihonia gia gutura nikionekete. Idi minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen ndoima na maigi ma kuhumura a Kenya otiga kwanirira kihonia kia ihinda. A Kenya matanyihire 12 marerikana ni matete mioyo yao. Aigi magatigwo na nguraro njuru hamwe nacio nguraro cia rithathi. Family nacio itigitwo igicakaya. Biashara nyingi igatigwo igitara hathara ya mamilioni ma mbeca, na imwe cia kuhuka kaimana thutha wa kumudio mwaki-ini imaramari ciehithanitie mirurungano-ini. Mamilioni ma Kenya aria marengagwo magoti nao matigite na mweke wa guthie mawira thiini wa thikũ 2 riri hathara iria yumanite na mugomo uyu hari economy itari ithafu. Mukenya wa kawaida niwe urari hathogora uria munene na moimirira ma miario ya kunina mugomo uyu mathundurite ciuria kihiri gukira ajam. Mugomo uyu wanikite king'ang'a-ini ma minister ya president William Ruto athukiire honge cia bata bururi-ini. Miario yawe gikarario king'ang'a-ini na igikirehe giconoko kinene thutha wa kugeria kuonereria mirurungano terari gitaru-ini kimwe kia bururi mugaru na uma wa ndeto. Thutha wa thikũ 2 cia uthukangia munene, thogora wa beturu ikurukite na ciringi 10 tu hari rita, kuga tigiti wa maguta nduraikuruka ende waya kwambatira ona makiria. Na kuria huthiri ya maguta ma tawa aria marerikanaga nio marathairirwo ni mekuigwa urugari wa thogora mweru ona makiria thutha wa ciringi 38 na mang'otore 30 kuongererwo hari o rita. Ũũ ni kuga aria hinyĩrĩrĩku muno ni mekuriha makiria riri itumire iracũngĩrĩirie mugomo na mirurungano itari iretherwo kihonia. Thikũ 7 iria iheanĩtwo riu ni ciambĩrĩirie gwĩtara. Kiuria kinene ari kana ihinda riri ni rikugĩa na umithio kana no kuhoreria maundu nginya riria marakara magatuthuka ringi na gucungĩrĩria hathara ya mioyo na utonga. Economy ya bururi ithiete na mbere kuhatiririka, rivoti cia ruhonge rwa ndari ikionania utonga wa bururi uthiete na mbere na kwigucia. Muingi naguo ukuithĩtio murigo murito wa thogora wa muturire, uguo bururi ndũngĩhota guthie na mbere gwĩtiria hathara iria iraumana na mirurungano. Muingi ugĩte ruhonge rwa ukui wa muingi rubatarĩte mogarũrũku ma gutura indi tiraka cia ihinda riria thĩna weyumiria. Kihonia kia ihinda no gicokereria mihang'o kwa ihinda indi mutugo wakwa guthikiriria muingi uguthie na mbere kurehera bururi hathara wathie na mbere kurimirwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengiũ mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti yaku ĩkĩmũrĩka hathara iria ciumanĩte na mugomo ũcio wa ngari cia matatũ. Mweroreri ndũgathiĩ haraihu, amutita gũkũ kumagwo. Tũgĩcokereria kĩrĩro kĩa Njenga wa Kenya Power gũkinyĩra thirikari thutha wa mĩtangĩko yake kũmemerekio nĩ Inooro TV. Tuma direct from Banga Pesa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below $1 million. Tuma direct from Banga Pesa Link.
Regio nĩ goka mũcemanio tũruhe mbeca citũ na tũrĩhe mathirĩ nĩ project ĩrĩ kũmũro na tũngĩthiĩ na mbere nayo ona no tũgũre rori ya mũthanga rotire tũtingĩaka shopping mall atumia nĩ njũĩ ndamũiga mũno rĩu no kũrĩa kwania mao nĩ mũtu ũrĩkũ mũtu wao nĩguo mwerũ matuka-inĩ thikũ ici mwenda njerũ agote kabagara nĩ kare horerai muhe ndagĩka igĩrĩ ũrĩcaga kabagara mũtu wa ngima na cabaci we titekomenya ciakwa Raha Premium Kabagara nĩ ithuĩ twĩkuo. You know how sometimes you just need to switch off for a bit, step away from everything and clear your head. Spend 2 nights in the Masai Mara from 40,000 Kenyan shillings per person sharing with View Travel. In a Land Cruiser, just you, your people and your guide. During the day, you are out on game drives, seeing wildlife up close, the open plains, the whole landscape. Then you head back to the lodge. Rest, switch off and just enjoy the quiet. This is the season to actually experience it. Visit View Travel and let's plan your low season travel. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mwiroreri guku ni kwa Fahari Homes na twina tata wa ndusura kai wi guku Wakabrinyo ndi guku ma no reke nyambe nyendie mugunda uyu ni sawa Wakabrinyo kaire tugathaka ndutige gutindo haho kinogithia tutithie unyonie broti icio itigarite na niona nyonjigirire ciothe na nie ni oi kuigirira guku Fahari ni njigagirira ini gutire mundu tarenda gwaka guku Jujafa tarora uyu no uyu ni maneiba nangi no maroka na riu we ni wocereirwo guku ni Jujafa o ndagika 15 tu kuma haria Juja stage mathukuru mai thitima na mathibitari ciegoko na thogora ni kuma 499 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Naivas building 3rd floor office number T7 Feel at home. Mzae. Kinoma. Ugali na slap. Madhe, wekelee mzito. Jota, alo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Nigetha gutuike mugunda ni wakwa na kingi ngamenya hatiri mundu ungienduta ndirabatara gukorwo naki ndirabatara gukorwo njoi ati wa mbere ni thie ground nyambe thie ngorerie neighbors aria me within that area mugunda uyu ri ni wa kihara kihara ri awonire atia na mundu wingirite mugunda waku atari na ruthari wina kihoto gia kumurutithia ndosho ya kanyaga etagwo trespass. Thutha wa ceceni ya Inoro TV kumemerekia riboti-inĩ ĩrĩa ĩraharĩrio nĩ mwandĩki witũ Njenga wa Wambui ĩgiĩ kĩgirĩko kĩa mũrimũ kĩa mũthuri wĩ gatũ Njenga wa Kenya Power, rĩu bamĩrĩ yake nĩ ĩgĩte na ihũmũka thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira kwĩrutĩra kũrũgamĩrĩra ngarama yake ya ũrigiti. Ihinda-inĩ rĩrĩ Njenga arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti arĩ thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Nyĩrĩ thutha wa ndwari ĩno gũkorwo ĩhatĩkĩte bamĩrĩ yake na njĩra nene. Theuri wa Mbogo nĩ mwandĩki wa mohoro kuma Nyĩrĩ na nĩ aratarĩria.
Muthi wa keri rucini itura-ini ria Ruika kaunti-ini ya Embu, ngari ino ya kanyaga yakinya ikuite mwihoko uria uronekete ukihorerekera wa ngarama ya urigiti iria irakũrĩire maitho family ya muthuri wi ngumo Njenga wa Wambui na uria uikaine ta Njenga wa Kenya Power. Ngari ino ikinyite guku thutha wa ceceni ya Inooro TV kugerera mumemerekia Njenga wa Wambui kumurika mitangiko iria Njenga wa Kenya Power akoretwo akigerera kuma anyitwo ni stroke mwaka muhituku iria yathararirie muturire wake na njira nene. Ntwakena muno ni kuona uria Inooro tuteithiriirie ni tukinyiritwo ni andu aingi muno na riu kinya andu acio energy ikinyira gwika this action ya guturehe haha ni twamukirirwo wega muno guku kwa Dr. Wagana na niono ni ndagitari na ndikirwo some test which already ni ciumite na tikiri njuru muno no kuri kundu ciina tuthina. Aihurito ni maithori ma gikeno thabari yake ya kwamukira urigiti iria akoretwo etereire yambiriria thutha wa mwandiki mukaru ministry ni ya hinya uria uhuthikaga Alex Wachira kwirutira kurugamirira ngarama yake ya urigitani. Yesu ena jara horira thimu hoya rajira ni makuroka gutugira onake we mwenyewe PS ne warahurire PS Alex Wachira na PA wake witagwo Hijo marakihurira marajira ne twiharirie tene ni maguka gutugira na ambulance marehe Njenga guku Nyeri. Joy Wahito mutumia wa Njenga agitariria gikeno thutha wa Njenga kwambiriria kwamukira urigiti na riu aramukira urigiti thibitari-ini wa mundu kiumbe mwena wa Nyeri. Nete riu akikorwo tene ndirakiiguaga tutiganitio tutiganeirio riria Inooro yokire gwitu tutioe undu ni ugukinya hau ukinyite tondu tugiturite uguo tutari na andu aingi muno maragitwiciria no riria marokire ni tuonete response njega muno na ni tukenete muno ni wira ucio ati riu no tukinye kugirwo na tureho thibitari ani njui Njenga ni akuhona. Hijo wa Kanyi muteithiriria wa Alex Wachira akiuga Wachira niwe urerutire kurugamirira ngarama ya urigiti wa Njenga ni undu wa utungata wake kambuni-ini ya Kenya Power. Ara kiruta watho na arauga muthenya wa umuthi kiroko tene tugira muthuri ucio kundu gugwitwo Embu na ndokire kiroko na ndathie ndina marigitari twagira muthuri ucio na twamurehe kwa ndagitari Wagana guku Nyeri na already test kadhaa ni ciekwo na so far so good na result ni ciauma riu twauma haha turathi kumutwara atuike admitted thĩinĩ wa thibitari wa Outspan na PS augite ndeto no kurumanirira nayo nginya atigirire muthuri ucio ni arugama na gikeno kia family yo ni giakinyanira. Handu-ini ya Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Thengio muno Theuri wa Bogo odumwe na Njenga wa Wambui ni riboti ya guthaitira Njenga wa Kenya Power. Makiria ma andu 131 ni makuite kurumirira murimu wa Ebola bururi-ini wa DR Congo guku makiria ma andu 533 makirikana kugwatwo ni murimu uyu. Bururi wa Uganda naguo mundu umwe andikithitio gukua kumana na murimu uyu. Ndeto irekira haho mabururi maria makuhaniriirie na DR Congo na ni mambiririe kugathika mitaratara ya kwigitira ta uria Ikua wa Boshi gutariria. Kuma tariki 5 mweri uyu riria murimu wa Ebola waniriirwo gututhuka bururi-ini wa DR Congo riu makiria ma andu 131 nio mandikithitio gukua bururi-ini ucio. Mwaria wa thirikari bururi-ini ucio akiuga murimu uyu ni utambite na gikiro kinene. Ihinda-ini riu mundu umwe ni akuite eri kwandikithio ni manyititwo ni murimu uyu bururi-ini turigainie wa Uganda o ari kuringana na ruhonge rwa guthurima na kurigiriria mirimu rwa Amerika CDC. Naruo ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi WHO rukiuga riu murimu uyu ni waniriirwo ta murimu ugwati thiini wa thi.
amwe na matura maria mahutitio ni itura ria Nyakunde, Butembo, Kivu na muciĩ wa Goma bũrũri-inĩ wa Congo, ũndũ ũrĩa wonanĩtie gũtamba kwa naihenya kwa mũrimũ ũyũ. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya yugĩte mĩtaratara nĩ yarĩirwo mĩhaka-inĩ gũtigĩrĩra andũ nĩ mathimwo nĩguo kũgitĩra mũrimũ ũyũ kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Tugicokereria Fegi ya Equity kwandĩkithia baita o rĩngĩ mĩeri-inĩ ya mbere ĩtatũ ya mwaka ũyũ. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below a million. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Fegi ya Equity nĩ yandĩkithĩtie faida ya bilioni 19 na milioni 100 mĩeri-inĩ ya mbere ĩtatũ ya mwaka ũyũ. Faida ĩno ĩgĩkũra na gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ igana. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Fegi ya Equity Dr. James Mwangi arauga faida ĩno yumanĩte na kũgacĩrithio kwa motungata na ningĩ kuohithanio kana kũmohithania na ũtaaramu wa kĩrĩu ũrĩa ũtũmĩte mũingĩ gũkinyĩra motungata ma Fegi ya Equity na njĩra hũthũ makĩhũthĩra thimũ ciao cia moko. Kĩroko kĩa mũthĩ tũgũtangathaga maumĩrĩra ma mĩeri ĩtatũ ya mwaka ũyũ na tuona atĩ utonga wa Fegi ya Equity handũ ha mwaka ũcio ũrathirire nĩ ũkũrĩte na bilioni 300 na tũgakinya utonga wa 2.03 trillion. Kenjuge trillion ndiyo na Gĩkũyũ tũmĩtaga atĩa? Toguo tũmĩtaga. Toguo tũmĩtaga. Na ũkĩrore wega tuhe Fegi ĩmwe iria nene mũno thĩinĩ wa Afrika. Harĩ gĩcunjĩ gĩa gatagatĩ ka Afrika, rĩu nĩ ithuĩ Fegi ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa tonga wa stock exchange. No nyende gũcokeria customer itũ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita. Harĩ faida nĩ twathondeka faida thutha wa igoti ya bilioni 19. Ciuma 26 twakĩrĩha igoti ta andũ arĩa angĩ. No kĩndũ kĩrĩa kĩngenetie mũno nĩ atĩ ũtonga ũcio wa bilioni makĩria trilioni 2 nĩ tũrahota kũhe andũ aitũ arĩa marekũria na rũni. Tũgĩcokereria na Kenya kwĩnũkia ngoga 17 mahenya-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below a million. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni ikumumenyithia ati ni heanite gicunjĩ kĩa 100% kĩa ndoco na njoherera harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhi. Rĩha marĩhi maku ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva. Marĩhi maku nĩmo mateithagĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ waki wa ECD centers, mathibitarĩ, mabarabara, mathoko na kũheana mbegũ cia kũhanda. Nĩguo kũrĩha, cerera wabici ya municipal ĩrĩa hakuhĩ nawe. Marĩhi mothe mararĩhwo kũrĩ akaunti ya Fegi ya kaunti. Making Kiambu great. Muriega nĩ Peter Gichuki, Chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready title deed, na nĩkĩo wagũra Care na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno, title deed ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe ũtarĩ na mbeca ciothe warĩha deposit nĩ tũgwĩtĩkĩragia wake, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road nĩ 445,000. Tũcerera Roiro Town kana Rwai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Jega nĩrĩa mũraiguana mũkerana okay nĩ ithuĩ twahĩtanirie, no mwana ũyũ nĩ abataire kũrera ũrĩa kwagĩrĩire. Gũti mwana ona ũmwe akoragwo wa mũtino. No
gwĩkire mũtino ũcio? Nĩ mũthuri ũcio waku, Bill Pratap Singh Rajwat. Rucio kureana kari. Kurari nduhio na gikeno kinene ma gikundi kia mbere kia ateng'eri a bururi makihudukana mucii kuma mwena wa Accra bururi-ini wa Ghana kuria maracangararire mahenya-ini ma gitaru kia Afrika. Muteng'eri Mercy Chemng'eno agikongwira rita riake ria mbere gutungatira bururi akiyukia ngoga ya fedha ihenya-ini ria mita 3,000 kuruga migiko na mai. Belinda Oburu nake wikia-ini wa kahiga ga shot put arahota kumatha ngoga ya ruthuku na riu bururi ukirongoreria mashindano ma Commonwealth mwaka uyu thutha wa kumatha ngoga 17 bururi-ini wa Ghana iria irari 5 cia dhahabu 5 cia fedha na 7 ruthuku na kurekia mari akeri thini wa Africa thutha wa timu ya Africa ya muhuro. We had prepared well. Went there when we were prepared very well. We are trained for it. We went there to win, but unfortunately we came number 2. But we appreciate. It's okay. We will come. We'll work hard for it for next time. I think next time will be Botswana. We will work hard for it. So jana tuliweza kukimbia 3000 meters steeplechase, so nikaleta silver medalist, so na murudisha Mungu shukrani kwa kuwa amenipea nguvu hadi nikaleta silver. We are back with a bang. We did very well. The competition was high, but our team stayed a very high competitive spirit, and that is why we managed to back five golds, 5 silvers and 7 bronze, which enabled us to retain our position 2 behind South Africa. Hau ni hotogo kinyia muthia mohoro maya mainoro hwaini thutha wa ithaa rimwe na ndeka 20 uguo ni tugucoka ni tondu wa mohoro mainoro thaa 3 tukorwo na mugeni ugwitwo Anthony Konya uria ni muteti na muthathauri wa maundu moteti kuma Kiambu tukirora ndeto thutha wa mugomo wa ngari cia matatu. Handu-ini haria othe mahariria mohoro maya ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe ucioraria na moko etagwo Liz Wangari reke tuone uria ekuga titaguko kumagwo tacokera ringi.